Kwa ihinda rĩa mĩaka 41 mũgũnda wa Rari Nyakinyua ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ũkoretwo ũkĩgucanĩrio. Cira ũkambĩkwo igoti-inĩ na ndũigana gũtuithania ngucanio ĩyo. No rĩu kũhĩtũkĩra kĩo gĩa kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ, mũgũnda ũyũ nĩ ũkũgayanio na gũtirĩ mũndũ ũgũthutũkanio. We have done the profiling process, which is what remains is now verification, because there are issues. Some people say they are left out, other people complain that there are more people who are put there. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũrũĩra ihoto cia mũingĩ thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngana nayo. Sometimes we are stopped by court, sometimes we are tossed by that, but we still managed. Munini wa gavana wa kaunti ya Naikuru Joseph Ruto augete ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyitithania aikari. Vita zote ile tumepigana tangu 1992 ni mambo ya shamba na hatutaki tena irudi. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩrutĩte watho mũgũnda ũcio watũrwo na thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩthũrime arĩa mekũgunĩka nĩguo taito ciume. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.